Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa ĩthometwo nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ ma ũguĩmi na ũcenjia wa rĩera, noguo ikinya rĩa thirikari rĩa gũtabania ũthuthuria wa ndari na gũkorwo na riboti nginyanĩru ikoniĩ nyamũ nĩ wa bata harĩ gũteithĩrĩria kuongerera mũigana wacio na kũigitĩra. The government therefore has a lot of expectation that the Institute shall coordinate and undertake relevant research that will guide the wildlife conservation sector. We expect to get innovative approaches to addressing the myriad challenges, including issues of wildlife corridors and ecosystems connectivity. Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ gĩa gũcirĩra megiĩ rũhonge rũrũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Naivasha, minista wa ũgendi augĩte riboti ciĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ihurunjũkanĩte, noguo nĩ mweke mwega wa kũicokanĩrĩria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maracokia rũhonge rũrũ na thutha. I want to concur with your theme, use of wildlife science for enhanced biodiversity conservation, improved livelihoods, and say that it reflects a relationship between science, policy, management, and livelihood. One of the roles we've been given is to establish a national wildlife data portal, His Excellency. Bring information together, the ones peer-reviewed and published, the ones in PhDs, and try and prepare policy briefs and try and make management briefs so that science can start guiding management. Rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rũrĩ rungu rwa ministry ya ũgendi nĩ gatagatĩ ka honge iria irehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.